Mwega Mr. Kamara. Ni wega ni kunjerera oro ringi na karibu sana huko wakwa. Njitagwa Julius Kange na huko mugunda wakwa itagwa Dafan Farm. Is a demo farm. Kuria tulithagia ng'ombe na nituthomithagia arithi na arimi ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa ng'ombe ingĩrĩithio na nĩguo mũndũ kinyagĩe na baida ya ũrĩithi mwega. Nĩ wega Bwana Kange nĩ ũndũ wa gũkĩngaribicia gũkũ gwaku o rĩngĩ na nĩ ndĩrona nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ arĩa tũkoretwo tũkĩthoma nawe na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ tũkĩthomithia arĩmi na mũno mũno ũmũthĩ kĩrĩa tũrongorerie nĩ kũrora maũthĩ arĩa mega ma ng'ombe ya gũkama kana ng'ombe ya iria. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Kamara, ngoragwo obica wa livestock gũkũ Kĩrĩnyaga West na obici itũ ĩkoragwo Bariso. No ũmũthĩ ũyũ tũrarora maũndũ kana maũthĩ ma ng'ombe njega ya iria na tũkĩrora maũthĩ tũtiroraga ũguo nĩguo tũrore kũu na kĩrĩa tũkoragwo tũrongorerie. Tũrongorerie ng'ombe ĩrĩa ĩna maũthĩ mega ma iria nĩ ng'ombe ĩrĩa ĩna ũtũũro mũraihu, ĩrutaga njaũ nyingĩ na ĩgakamwa iria rĩingĩ. Na maũndũ acio mothe twamarora nĩmo matũmaga mũgũnda ũgĩe na baida kana kĩrĩa tugaga production efficiency na longevity nĩcio itũmaga kuoneke baida kana profit thĩinĩ wa dairy industry kana dairy farm. Na rĩu maũndũ acio tũmabangĩte na tũbangĩte ta maũndũ matano nĩguo tũrore ng'ombe yothe ũrĩa ĩkoragwo. Na kĩndũ kĩa mbere kana kĩrĩa gĩkoragwo important mũno ng'ombe-inĩ nĩ mũkamo. Mũkamo nĩyo factory ya kũthondeka iria na mũkamo tuoyaga 40%. Ona ngĩrĩka tũreka evaluation ya ng'ombe 40% ya scores ithiaga kwĩ mũkamo. Na mũkamo kĩrĩa tũkũrora nĩ mũkamo ũrorete na mwena nĩ ũkuona mũkamo ũcio ũrĩa ũgwatanĩte na mwĩrĩ kana smooth attachment of the under. Na mũkamo ũcio naguo wakĩrora kumagia harĩa maru marĩ nginya harĩa wanjĩtie ũtigakorwo ũhĩtũkĩte maru, ĩyo nĩyo ĩtagwa under depth. Na mũkamo ũkorwo wĩ flat kana the floor should be flat. Alafu warora nyondo ikorwo ii njega ite size nene mũno, nyondo ikorwo ii kĩndũ inji igĩrĩ na kuota. Alafu nyondo warora kuota ya nyondo wala nyondo ĩrĩ, nyondo ĩkorwo ii directly at the center ya kuota kana slightly inclined irorete nathĩ kidogo na thĩinĩ kidogo. Tũngiuma mwena ũcio wa mũkamo wa mbere tũngĩthiĩ na thutha. Thutha nĩ tũkuona kĩndũ gĩtagwa the under height. Under height nĩ harĩa mũkamo wanjĩtie hakuhĩ na mwena ũcio wa thutha harĩa wanjĩtie nginyagia floor of the under. No, kumagia varuva nginya harĩa mũkamo wanjĩtie, ĩyo nĩyo ĩtagwa rear under height. Na yagĩrĩirwo gũkorwo as close as possible kumagia varuva na mũno mũno the acceptable mũno mũno nĩ inji kenda kumagia varuva nginya harĩa mũkamo wanjĩtie. Na kĩndũ kĩngĩ tũroraga tũroo hau nĩ under width. Nayo under width nĩ mũkamo ũcio kumagia harĩa wariĩ wau. Na kwĩrĩkana tugaga mũkamo ũkorwo ũmwega kana wĩ uniform width kumagia o harĩa wanjĩtie nginyagia floor-inĩ. Na mũno mũno tugaga inji ithano na nuthu nĩ mũkamo mwega. No ngĩrora gatagatĩ ka mũkamo nĩ ũkuona ta gaka kena mũkaro. Mũkaro ũcio wĩtagwo undercleft. Na undercleft nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũkamo ũcio wĩna suspensory ligament njega na that ligament nĩ kuga mũkamo ũcio ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũkara ĩ useful kwĩ mũrĩmi for a long time. Na tũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũhoro wa mũkamo, no wega kwaria ũhoro wa texture ya mũkamo tondũ mũkamo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũtotu na wĩ pliable, yani kĩndũ gĩtotu. Na wakamo mũkamo ũga collapse kana ũkathireria rĩrĩa wakama.
Alafu kindu tutangia kwegwetaha ni pati ya ngombe ile itawa lamb. Lamb ni gichunje kya ngombe are mawindi mosiari majitie kwene ile siari ile itawa hip bone na kwilingire itawa pin bone. Iyo ni length ya mukamo. Namo pin bone isi ile niyo width ya mukamo. Koguma mawindi asuni makorogwa me important thini wa ngombe ya gukama tukirora mukamo. Alafu kindu gya keri tungirora ni kindu gitawa dairiness kana mumbire mwega wa ngombe iria dairiness na tugaga ungirora ngombe kumagia kiongo ukite na thutha ithia yaramite na ningi ona wamirora na kuma rugongo kuma mukurukuthu ithiaga yaramite yani ngombe yo kwiragwa ni angular kana angularity kana wedge shaped maritwa simothe ni maguthikaga kaundu kangi no turore ngingo ya ngombe ikorwa inda hu na nekiri jeke itigakorwa ina nyama nyingi kogwo ngombe agirwa nokorwa otherwise strong but feminine itigakorwa na nyama nyingi ngingo ni indication ngombe yo ni njega ya iria tukirora mwena wa mutwe ngombe no nginyagia wamirora mutwe igakoragwa alert all the time is a good education. Then ungirora ngothi ya ngombe kana unge uutha hutia ngothi yekirwo ni gukorwa erus kana erus and shiny ni kuga ngombe yo ni njega mwena ni wa iria na tungirora ningi siero cia ngombe itigakorwa inoru muno ikorwa ina useke in other words ngombe ya iria itiagirwo ni gwikira nyama nyingi twauma mwena ni wa kurora dairiness kaundu kauga gatatu tungirora ni frame ni kira kikorwa kinyitanitie ngombe yothe kana frame turarora maundu mothe ma skeleton tiga o maguru na kaundu ka mbere ka frame tungirora no turore mwena wa lamp o ira tumatugite mbere lamp ungirora lamp yagirwo ni gukorwa ndaihu na injarie ona ta ura tukiugire ura mahinde ara matiganite ma na rambu ni kumagia hip bone ginyagia pin bone duka that length should be the animal should be long and also wide kumagia huku bone ile yenge ginya huku bone ile yenge nayo angu kwina angu ya ongerwa pin bone na hip bone pin bone ikorwe ethi ukira hukubon na ukoro kwina ka angu fulani slight angu or slight slope tondu yone facilitate taga ngombe ewote gusiara wega na kuruta thigira ya siara twauma lamp no turore withers ne wala maguru mabere masemanirie that point should also be sharp alafu tusoke turore top line ni mukurukuthu na wagiriro ni gukorwa we level or rather straight level straight no temu no rumu no utekuona ni nyama nyingi muno no tumawende tu twa vertebrate column kana top line iyo kana back line tukora tukioneka ni kuona ni ngombe yo ni njega ya iria tondu ti no rumu muno turo kirea turo frame ni kindu kingi kya frame ni stitcher kirugamo kya ngombe kumagia thi nginya rugongo na no uthime kumagia wale ibungu ria jitie ta kuguru kwa thutha nginya hip bone ni yo ni stitcher na ngikoro enda kuthimira mwena wa mbere no uthime kuma kuguru kwa mbere kwa ria jitie ibungu ni nginyagia o withers that is the stitcher kindu kingi tungirora ria turarora frame ni front end ni urorete ngombe mwena wa mbere riu nu kuona kithuri maguru ma mbere makorome were apart na kithuri kiarie ni kuga ngombe yo ina space ya gwiki ya kugucia riera twauma kiria uhoro wa kiria wa frame kaundu kangi kau tukurora gakana ni specifically feet and legs maguru ma ngombe na maguru ma ngombe
no marore na jira igiri no urore ngombe kuma thutha maguru macio ma thutha makorwe me mategutu out kana matekarite taka me na mavagi na me street o na rimwe ni ukorwo na recommendation ati kumagia hawk kana kuma maru no nginyagia kuguru kuku ngikorwo almost perpendicular to the ground ongirora na mwena ma magura suma ngombe matiga kore takame bo reget bo kana no knees matego sokanirira kana mate kuma naja asini maguru mega nigu gukorwo na space njega ya kuria mukamo ugukikara iyo ni importance nene muno ya maguru na ningi ongirora the feet ni mwena uria we wungu uria kinyaga thi gakorwe itigakinyage thi take mandite ndi pa ikorwo takaya mbararite the pastern should be at a such an angle that at ni mbararite twakiuma feet and legs kana ona ona ku feet and legs nokurora wakorwo ni bungu litigakorwo ri nyitanite piu ibungu rikorwo litigitie ga space makorwo me short and rounded kindu kingi riu tungithi kurora na nitako kaundu ka mwico ni body capacity ni mwigana wa ngombe na yagirwo ni gukorwa indikiru indaihu na injarie kana in other words gatagati ka ngombe the middle section kana nda ikorwo inene wega tondu ndeyo ni kuhota kuria irio nyingi na ni kuhota kunywa mai maingi niguo tugie na iria ringi koguo no okorwo wina ngombe ina maundu maingi no ngombe iyo itirahota kwi kuria irio ciiganite cia gutuma ngombe iyo irute iria uria kwagirire umuthi tukorora mauthi ma ngombe na tumaroraga toguo tumarore tumaroraga na gitumi fulani ngombe ina mauthi mega ngombe iyo ni one ni kuruta iria kahinda karaihu kaundu kau kangi ngombe itigakorwo na thina wa mirimu na muno muno murimu wa mastitis kaundu kau kangi ngombe yaku ni gwikara kiugo kana ruru ni rwaku kahinda karaihu na overall ngombe yo ni takuga atiriri ni igukuba painda nyingi urithine waku wa ngombe koguo rurete maundu macio ndikuona kire kingigiria ukorwo utegwikira mbeca muguko kumanagia na daily family.